Kanitha-inĩ wa Akorino African Mission Holy Ghost of Kenya Nyamidi mwe kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ kwa Akorino magomanĩte igongona-inĩ rĩa kwamũra amwe a atongoria ndini-inĩ ĩno, na mũtongoria thutha wa ũrĩa ũngĩ makinyĩrĩirie bata wa kũhunjia thayũ, gũkiranĩrĩria na ũiguano gatagatĩ-inĩ ka atongoria na mũingĩ, makĩria rĩrĩ bũrũri ũroneka kũrika irima-inĩ rĩa ũteti. Matongoretio nĩ mũthikabu mũnene maugĩte atĩ he bata gũkorwo na ũkiranĩrĩria, kuona atĩ ũteti nĩ woete mwerekera ũngĩ gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria gĩtarũ-inĩ gĩkĩ gĩa gatagatĩ. Kũnyihia ũrugarĩ wa ũteti-rĩ, kwĩna kĩndũ gĩtagwo ngarari, na ngarari nĩ kamena, na angĩkorwo nĩ tũkwenda mũndũ kũiguithania na ũrĩa ũngĩ nĩ gũthikanĩria twĩkaga atĩa, nĩgetha akorwo ũrĩa ndĩrenda kana ũrĩa we ũrenda to tiguo ndĩrenda, ũkamenya ũcio nĩ wendi waku na nĩ wendi wakwa, na hena hĩndĩ ya gũteithũrana. Kũu nĩguo kũnyihia ũteti, ũrugarĩ wa ũteti, tondũ ũrĩa ũngĩkorwo ũrenda weri na tiguo ndĩrenda-rĩ, tũgũkĩhanda ngarari. Andũ magĩkarania nyũmba ĩrĩa makĩte nĩ gũtharũka ĩkaga atĩa, bũrũri witũ no ũthũke, kanitha witũ gũgĩkaranio no ũthũke. Nĩ kũrabatara kũgũithagũithia maũndũ macio merĩ, he kanitha na he bũrũri, kũgũithagũithia maũndũ macio. Maugĩte atĩ thayũ nĩ wa bata kwĩ Mũkenya wothe, kuona atĩ rĩrĩa wĩ kuo bũrũri nĩ ũkoragwo na rĩera rĩega rĩa wonjoria. Rĩu marenda atongoria arĩa athure gwĩtĩkagĩra gũthikagĩrĩria mũingĩ makĩria rĩrĩ maramoria ciũria cia ũthii wa na mbere. Acio twacagũrire magĩe na ũhoro wa gĩtĩo, gũtũtĩa na ithuĩ tũmatĩe, no rĩu monanagia atĩ tũrĩ andũ to nĩ ithuĩ twatũmire maikarĩre itĩ icio, ũguo tũngĩenda onao matuona makenyihagia, nĩgetha ona hĩndĩ ĩngĩ tũkamacagũra na matũrutĩre wĩra ũrĩa watũmire tũmacagũre. Oho kanitha nĩ wanĩrĩire gũkorwo dayosisi-inĩ ya Mũrang'a thutha wa kuma dayosisi-inĩ ya Kirinyaga, na kũrĩa ũkoretwo kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa wĩra, tondũ tũrutirwo wĩra, barabara citũ ikwamĩte ciothe irĩkio, nĩgetha ũthii wa na mbere tũrĩkie kuona. Handũ-inĩ ha Inooro TV, kuma Nyamidi gathigĩrĩri Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.